ĩyo. Rĩrĩ ũgarũrũku wa rĩera ũthiĩte na mbere gũtukania arĩmi igũrũ rĩgiĩ imera itiganĩte. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ nĩ mathiĩte na mbere gũikia ihoya kũrĩ arĩmi kũiyũkia mathomo ma njĩra cia kĩrĩu iria irathundũrwo o gwakĩa nĩguo kũmateithia gwĩtiria imera iria irokana na ũgarũrũku ũyũ. Kĩmera gĩkĩ mbembe ici tũrathiĩ kũgetha kana ici tũragetha rĩ, mbura yoirire yothe kĩambĩrĩria-inĩ ĩkiura mweri ũmwe kana mweri ũmwe na nuthu ũguo, kuma hau mbembe yatigũrĩre ĩkinyĩte iru ĩgĩtwarithia andũ ĩkĩũraga andũ mũno, ĩgĩcoka mbura ĩgĩkĩa na irio itinathiĩ anywhere. Nĩtuonete ta rĩu kũrĩ hĩndĩ new pests igĩũkĩte thĩinĩ wa bũrũri ta Artuta, Absoluta, Fall Armyworm na icio nĩ igĩthumbũrĩte akorwo nĩ ta ũhoro wa mbembe, koguo mũrĩmi oka nĩ akuona mbinu njerũ cia kũrũa na nginya tũtambi tũu tũroka nĩ ũndũ wa rĩngĩ na rĩngĩ emerging issues cia climate change. Sam Kimani ũrĩa nĩ mũtaaramu wa ũrĩmi na mũikarĩri gĩtĩ wa monanio ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Wambugu arauga kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo, gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa arĩmi bũrũri-inĩ nĩ maiyũkĩtie mbegũ cia kĩrĩu iria irĩ na ũhoti wa gwĩtiria mogarũrũku ma rĩera. Rĩrĩ mathiĩte na mbere gũteng'erania na mogarũrũku maya matikamahutie o ene na matikahutie bũrũri. Na ũhoro wa gũthimĩrwo tĩri, ona nĩ tũrĩ na kambuni cia gũthima tĩri igakorwo gũkũ rũciũ noke, ona mũrĩmi angĩũka na tĩri wake no gũthimĩrwo gũkũ nerwo kĩrĩa arabatara, kĩrĩa tĩri wake ũtarĩ kana kĩrĩa ũrabatara kuongererwo. Ũkuruhania wa arutwo mathomo-inĩ maya ũkĩgwetwo ta njĩra ĩngĩ ĩkũnyita itemi harĩ gũtigĩra gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu na ũgĩtiria mogarũrũku ma rĩera gĩtinariganĩra. To climate change ona mĩgũnda itũ ĩthiĩte ĩkĩnyihaga, koguo tũrauga mũrĩmi nĩ akwenda tekinoronjĩ nĩgetha akarĩma handũ hanini na akahota kũruta irio nyingĩ. Tĩri nĩguo kĩhumo kĩa irio, na ataaramu marauga kĩrĩa kĩrahandwo tĩri-inĩ ũyũ kĩngĩaga gũbacĩrĩrwo bũrũri no ũhũte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũgũnda-inĩ wa Wambugu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.